walisaidiwa na Jeff makiheo pia na makigururwo mugogoteni magicoka makiheo mbeca riu mendagia waru itunguru minji na nini ingine karoti na kabici na reke ngwire mathimaga na mato anake aya kuma riria Jeff amarihire nyumba mwaka umwe iri tiguo Jeff amarihire nyumba mwaka umwe mwaka mugima matikuriha nyumba o enyewe ni maregorire ge TV na gigi maregorire ge TV roto ya nyumba yao nikio ndiroria ungeikania wata kuikani tono mukuru ukera kadere evange mbere na mkikaka sasa tutawaongezea mkokoteni na tumuongezee stock sababu sio kazi ni mzuri yeti mwega sababu watu wanakulanga chakula kila siku na anake aya runi mehotete mafiu Jeff anajira mathiete wega muno na ni maigite bia nyingi fiu Jeff reke mathi na mbere na go save haria ngamakorerera nini njui ni tugekondu si ni ukweli imagine anake aya no manyite mbeca ciao mehangie lakini wana save na makonia Jeff umuthi twaiga mbeca ici rucio twaiga mbeca ici akoro haria anake magathie wega ni aya to ni mendete wira mokiraga rucini manywa cai wao magabanga waru ciao magaitirira hau magakura manina magacokera na minji na ki tafadhali angikorwo wi kanitha-ini ino na ni uhuthiraga indo iria mendagia waru na minji na karati na ki mama Ken guragira anake aya monie mukawa waku magakurehagira although we ni murimaga mwina Mr. Charles no rimwe maguragire iyo cia kirathimo tu sawa sawa aria mukoragwo na mikawa meri inyo mwitagwo mukarugire andu guragai kuri aya ndirakena tondu rimwe kanitha kwagia kaundu nimanagurirwo mukamaguragira sami etiguo wale ambao mko na biashara ambazo zinahusu chakula ambacho hawa vijana huuza sawa sawa na kenywa mego huko kenywa na nyinyi muandike namba yenu ya simu muweke pale kwa kajoneto ndio watu hao wachukue wawaitishange viazi na cabbage sawa sawa etiguo ate tuwekera na bewa bwana Githweri tekeo namba yangu pale mwenye anataka order anapiga ndaleta mali yako magenagia bakari akinya ndio metaga tu majaririe unasikia we na siku moja nitawapea gari hapa muende cabbage muende viazi kwa shamba yangu Nyandarua sawa sawa si ndio ile siku we muthenya na meo kwa me free ujire niko mahenga kari ga kanitha kaubi magira waru tangonia 5 na mboga maihuri hau si ndio na msibebe kuku nimesema nini mboga na waru umesikia kama nimetaja kuku akula kuku umetaja kifika kwangu msijaribu kwenda upande wa viaga muende upande huu mwingine wa shamba sawa sawa Jeff nitawapea gari wataenda nitawasupport na gunia 5 sawa sawa Mungu awabariki sasa this is what I was called for ruini anakemanyuaga thuti meni ani mukurika na kenywa okire na mufuto wandikitwo ritwa ria thibitari si ndio Mungu awabariki na watende mema na muendelee togai mugire na munenehe mugire amen kadere wewe tulia hivyo na kutafutia connection utachomoka nje uache kenywa hapa sawa sawa kaudragethera connection nataka aende Canada yes na mtafutia nini connection nataka aende atoke awache kenywa tutasukumana naye hapa ndio kenywa aoe kadere ni brother yake ndiye anazuiaga kenywa aoe amen nilikuwa nimeambiwa na Mofam Desagu ako hapa Desagu uko hapa ukagohoere Desagu kuja hapa nikuombee pigieni Desagu makofi mazuri na wacha nikwambie kwa maisha ya kila mtu you need a Mofam si ni ukweli you need a Mofam in your life mnaona Desagu vile amerudi sawa mpaka ameanza kunona Desagu uko fiti ona unicokereirie na wikare uguo tugacoke hau
Unaona kinya maithone mahoiti leo. Unaona mpaka makai imerudi. Sasa ukae hivi. Mwafahamu? Na ndukarekie mundu uyu men. Agikorwo hari undu urenda tutaithanie mundu uyu ndagacoke thi. Ateke? Eni. Ndagacoke wapi Mike? Desagu atusalimie. Desagu. Unaona ndamba gucerithĩria andũ aya ngũhoere tondũ ndĩna bata mũno nawe. Na wewe mundu wĩkĩheo kĩnene mũno. Na wewe mũrathime mũno. Sasa lazima tutumie talanta yako iende juu. Unaona ni ndahũrana na kĩheo kĩanyumĩrĩria haha. Ona wewe andũ kĩheo yaku Ngai arenda gĩgũtware. Geithia andũ aya njoke ngũhoere. Kanisa Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mimi ndio mnasikia naitwa Desagu. Kule kwa social media ni mimi nawaambianga umbue dede. Lakini maisha ilikuwa imenipeleka mimi nikakuwa ndiko kwa hiyo umbue dede. Nilikuwa nimegonjeka, mambo ya stress, mambo ya gwĩciria muno, ngeciria muno, nginya nganyitwo ni depression, coko kaingĩrĩra indo itarĩ njega ta njohi. Rĩu ngakorwo ndĩ mũrwaru ika exaggerate condition hiyo. No Ngai nĩ mwega, ndararwarĩte handũ nginya ndiraragia, no Ngai arahũthĩra Mr. Mofam, mheshimiwa kũrũria na arata angĩ. Ndirathiĩ thibitarĩ, Ngai thaa ici nĩ ahonetie, ona ni ta kĩonje kĩu Ngai nĩ ahonetie. Amen. Ni niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ kũmwĩra mweri 8 nĩ njũĩ ya Mofam nĩ magatũcerera kũrĩa mũciĩ kwa mũciari. Bishop atwĩraga tũgathiĩ kwĩ mũciari nĩguo tũcokerie Ngai ngatho. Ithe tiguo? Na muhoere biũ na nĩ tũgũcoka ũhoro wa content creation. Ngũmũtigana Luke 2:52 yugaga nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai na andũ othe. Ona inyuĩ andũ a JCM mũnenehe mũkũre mũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Asante. Amen. Mofam wega nĩ kwa ũgwa ngoro nĩ mwanake ũyũ. Desagu ndio kumatulia. Kera tukupenda hiyo mafuta. Huyu mtu acha tumzingire na damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu shetani hupigana nacho sana. Shetani aroga na kule mtu agethie. Ndawa ya Ngai shetani ndakarwe na kule ogethie. Tondu ndaruaga na kule aumite. Aruaga na kule ogeka atia. Nyageretie kurwa muno na destiny ya mwanake ũyũ. But I thank God huyu hatarudi chini katika jina la Yesu. Si tumwelekezee mikono. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kwa sababu tunajua wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu na mwenye enzi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwanadamu atawahi simama achukue utukufu wako Mungu. Wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine atakaye kuwa kama wewe. Ulituumba kwa mfano wako na ukatuumba kwa sababu yako. Na kusudi lako Mungu katika maisha yetu ni la kweli. Nitwarehe mwanake ũyũ twendete moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ. Tukirigicĩria Desagu na thakame yaku Jesu Kristo. Nĩ tondũ Saitani nĩ ageretie kũmũguĩma, nĩ ageretie gũikia mĩguĩ, nĩ ageretie kũmũtega, ona akageria kũmũhũndũra aume kĩoneki-inĩ. Ngai witũ twaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ that this destiny is protected. This destiny is salvaged. This destiny is now spotless. Ngai witũ honokia mwanake ũyũ kumana na ũru. Na ũngĩona ũru ũcio mbere ũmuoheirie, Ngai ndagũthaitha ndakagwe moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ĩtĩkĩra kũmũthara. Ndakanacokie kanua gake maũndũ-inĩ ma kũmũnina. Ndakanacokie magũrũ-inĩ make itindo-inĩ cia kũmũharagania. Ĩtĩkĩra kũmũrigicĩria na njata yake ndĩkanahorio nĩ mũndũ. Ngai witũ ĩtĩkĩra. May his beautiful gates open today. Arotonya ihingo-inĩ ciake iria thaka. Nĩ atuĩkĩte kĩonje kwa ihinda inene. Nĩ akiritĩte ihinda-inĩ inene. Nĩ ahetũkĩtwo nĩ andũ marĩ iheo o take magathiĩ mũno. Ũromwĩtĩkĩria gwĩturanĩra nao emũringĩre kĩama. And this is our prayer in faith in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen.
Ngai akurathime na aguteithie in Jesus name. Mpigieni makofi. Sasa wacha nipatiane bendera ya kanisa letu la Joska alafu tuende nyumbani. Kwa